maria tukuhariirie thiini wa Ndurumeni. Either we do politics, we continue politicking, or we look for a way to get Kenyans out of the deep hole. I, Gathoni wa Mushomba, say no to an oppressive bill. Thank you. Abunge kugĩa na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ. Kama kuna kitu mmeeleza wakili na hajasema na ni changamoto ambazo mnapitia, mnieleze. Sawa sawa. Kwa hivyo tusaidiane sisi sote. Arũmĩrĩria Paul Mackenzie arĩa makoretwo rumande kurega kũrĩa na kũnyua rĩrĩ mĩrĩngĩ 15 ĩthikũrĩtio. Na onjoria thoko-inĩ ya mũtindo wa gũtara hathara thutha wa mwaki gũcina indo thoko-inĩ ĩyo. Cokeria ngatho cia mwanya ta mutugo ni gwitikira guthii na mbere na kunyitana ithuĩ tukumenyithie maria mothe mareyumiria to mothe maria mothe mahanikire gĩikaro-inĩ kĩa bunge tukumenyithia na njĩra ndikĩru. Makĩria ũguo ririkane mũgeni witũ mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa Ndurumeni ni chairman wa kamĩtĩ ya budget no mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a Ndindi Nyoro. Tumehanya harĩa ũrĩa meharĩria ma budget makinyĩte gũkinya rĩu mũthenya wa rũciũ nĩrĩo CS kana minister wa kigina gakorwo agitemania budget kuria bunge-inĩ ya kĩbũrũri kuria ona gũtwara na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Macio na mangĩ maingĩ mũtuko harĩirie Itago Mũriũki wa Mũcoki tũrĩ hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia na no tũtũmĩre ciũria ciaku kũgerera Facebook ya INooro TV kana Gathoni wa Njihia ũndũ ũmwe na Mũriũki wa Mũcoki. Nĩtũgũkorwo tũkĩũria Ndindi Nyoro wona ndereti ya Ndurumeni yambĩrĩria. No tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ ndereti ya kĩgĩna ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ambunge 176 na 81 makaregana nayo. Gũkĩrĩ ũguo thutha wa rĩendekithia rĩu kũhĩtũkio gĩkĩro kĩa ũmũthĩ ikinya rĩu rĩngĩ kũrũmĩrĩra nĩ gũthoma rĩendekithia rĩu nĩ bunge ĩyothe mĩhang'o ĩrĩa ĩgatabanio mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Kamĩtĩ ya kĩgĩna nĩ ĩtĩkanĩtie na ndereti ya watho wa kĩgĩna atĩ igoti rĩa maguta ma ngari rĩbatiĩ kuongererwo na gĩcunjĩ kĩa 8% nĩguo kĩigana na gĩcunjĩ gĩa 16% kĩa igoti rĩrĩa rĩrĩhagio indo ingĩ cia mahũthĩro. Kamĩtĩ ĩyo ona gũkĩrĩ ũguo nĩ nyihĩtie igoti rĩa nyũmba kuma gĩcunjĩ gĩa 3% nginya gĩcunjĩ kĩa 1.5% ta ũrĩa Harũ Njoroge wa Maina aratarĩria. To move that this finance bill be read for the second time. Mũmbunge Kuria Kimani ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna ya bunge nĩ ateteire riboti ĩrĩa kamĩtĩ yake ĩtemanĩtie bunge-inĩ thutha wa gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ ĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa wahũranĩtie mũingĩ na atongoria. Kimani na munini wake kamĩtĩ-inĩ ĩyo Benjamin Lagat maugĩte nĩ metĩkanĩtie na mendekithia ma ndereti ĩyo ma kuongerera igoti rĩa maguta rĩkinye gĩcunjĩ gĩa 16% kuma gĩcunjĩ kĩa 8% tondũ ene biacara cia maguta makoretwo makĩaga kũrĩha igoti rĩrĩ rĩa gĩcunjĩ gĩa 16% ta ũrĩa onjoria angĩ na agũri marĩhaga bũrũri-inĩ. And making sure that in moving forward that the cost of green energy is going to be way cheaper and therefore reducing the need for use of these fossil fuels, Honorable Speaker. And that's why, for example, we have zero rated both LPG gas and LPG cylinders, Honorable Speaker. And Mr. Speaker, medicine are not always very sweet. They are not palatable, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sometimes the doctor might even prefer that surgery be done, Mr. Speaker. And surgery is not very nice, Mr. Speaker. Na kũrũmĩrĩra mũkayo wa gũtinio gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mũcara cithiĩ kũrĩ kĩgĩna kĩa gwaka nyũmba na mwandĩkani akarengwo gĩcunjĩ o ta kĩu, kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩnyihio kinyagia gĩcunjĩ kĩa 1.5% o harĩ mwandĩkwo na mwandĩkani. We felt they said there is a need for this particular housing fund, Honorable Speaker, but they were worried about the how. And they're telling us, for you to start us off with 3% of our basic pay, it is too punitive. All the matters that were of contention, we were able to give it a hearing,
Oho kamiti ino ni humurite andu aria marihagwo mushara wa makiria ma nuthu milioni aria marabataraga kurengwo gicunji kia 35 hari igana kia mushara wao cirihe magoti. Riu kamiti ino ikigoithia igoti riu kinyagia gicunji kia 32 hari igana hari ene mushara wa 500,000 kinyagia 800,000 na aria marihagwo makiria ya 800,000 marihe igoti ria gicunji kia 35 hari igana. Kamiti ino no inyihirie athondeki a thinema cia nenda-ini igoti ria gicunji kia 15 hari igana ta uria rirendekithitio kinyagia gicunji kia 3 hari igana. And the question is, does the bill have issues? Yes, there are small issues. But Mr. Speaker, I'm happy to report to the House that more than 60% of the concerns of Kenyans, Mr. Speaker, we have carried it in our report, Mr. Speaker. Riendekithia ria watho ucio ati mundu wina cira wa igoti agatemania gicunji kia 20 hari igana kia mbeca iria ciri na cira kuri ruhonge rwa KRA cira ugithie na mbere niriteanirio ni kamiti ino. Kamiti ino ho ikiuga kambuni iria cirihaga igoti riri kimumu cikaheo thiku 5 cia kuriha handu ha mathaa 20 ta uria watho ucio uraugaga na handu ha thiku 50 ta uria kuri riu. Kamiti ino no itikanitie na kuongerera igoti ria wendia wa indo kuma gicunji kia 1 hari igana kinyagia 3 hari igana. No ikendekithia rimurike kinyagia endia aido cia ciringi 3,200 o muthenya kinyagia aido cia ciringi 25,000,000. Riu abunge megucirira mendekithia ma kamiti ino metikanie namo maregane namo kana mameke mogaruruku. Handu-ini ha INooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mr. Speaker, Abunge igana rimwe ria 76 nio manyitite mbaru riendekithia ria watho wa kigina wa mwaka uri nao 81 mareganite nario gikaro-ini gia keri nikio second reading kiria kihanikite miaraho ya umuthi. Mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucoba nowe mubunge kuma ngwataniro ya Kenya Kwanza uria ureganite na riendekithia ria watho wa kigina nderetini. Atongoria ngwataniro ya Azimio One Kenya maugite riendekithia ria watho uyu wa kigina nirongoreirie kurituhiria a Kenya muturire kurumirira kuongererwo kwa magoti maundu-ini ngurani toria Jenka wa Boy aratariri. The students and their teachers Nigikaro kihete kanya abunge othe 349 kuma miahu yothe yoteti kuhanda murugamo wao wigie riendekithia ria watho wa kigina mbere ya speaker wa bunge Moses Wetangula. For those honorable colleagues who are here for the first time, this is not a rally. Ndereti iria cungiriirie mirugamo ngurani gatagati kao hatari kurora mithingi kana miahu yoteti gatagati ka abunge aria mararigana na riendekithia ria watho uyu. Thank you, Mr. Speaker. Ni hamwe na mubunge wa gicigo kia ubunge gia Githunguri County ya Kiambu Gathoni wa Mucoba kuona nowe mubunge kuma ngwataniro ya Kenya Kwanza rugamite king'ang'a-ini na kuregana na riendekithia ria watho ucio akiuga ni a Kenya urarituhiria muturire ona makiria ihinda-ini riri iritu. Mr. Speaker, I have gone to my people in Githunguri constituency and they have told me very loudly that the government of Kenya, through the Finance Bill Proposal 2023, it is punitive, it is oppressive, and it is scandalous. I, Gathoni wa Mushomba, say no to an oppressive bill. In this. Stop lying to Kenyans and face reality. Kenyans wamechoka. They are not interested in this house levy. They are asking for one request. Please give us food. And I just want to warn them that if you do not listen to the ground right now, kitawaramba when the time actually comes. Maugite thirikari igukorwo ikiambatia thogora wa muturire ona makiria kuri a Kenya gikiro gia thi wona watho uyu wahitukio amwigoti ria maguta rigukorwo rikiongererwo kuma gicunji kia 8 hari igana o nginyagia gicunji kia 16 hari igana makiongerera thogora wa maguta wa batira indo ingi ciothe cia mahuthiro ni ikuongerereka thogora. Make sure that we speak the truth. When you tell us
that you want Kenyans to feel pain now. I don't know, they will go to heaven soon or start enjoying themselves. It reminds me of Shakahola, Mr. Speaker. That is what the people of Shakahola told people. They told them, sell all your assets, come to us, starve and suffer in pain, then die and see heaven. Mr. Speaker, we do not want our hustlers to die. We will speak for them. Mr. Speaker, I do not understand how a government that says that already there's a problem insists on increasing the overall budget from 3.3 trillion, which it was in the previous year, to 3.67 trillion, if you admit there's no money. What is the principle? If you have no money, you cut your coat according to size. So you don't say that you must increase it and therefore you must overtax. Morotete thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ni muingi makoretwo magithakira karata hamwe na ciraniro itahingaga, makiuga kwa ihinda riri Akenya matirabatara nyumba, marenda kwamba kuria mahone na mathondekerwo riera riega ria wonjoria mahote kwigwatira ing'otore cia kwihingiria mabataro mao. This bill is going now to the third reading. We have a chance to rectify this bill as a house. Let us not be pushed to a corner. Whether you are in Kenya Kwanza, whether you are in Azimio, let us not be pushed to a corner by the authors of the bill. Let us file ranks, let us come together, let us scrutinize this bill clause by clause and remove the ones that are offensive and oppressive, and we pass the ones which are not oppressive. This time round, the mood I am seeing out there, and I am very often at home, Mr. Speaker, the mood out there is that this bill is a make or break point. This bill can actually spark a serious revolution in this country. Gerifotera INooro TV jitagwo Jenga Waboi. Mwaho wa thirikari uria uranyita mbaru mendekithia ma watho mweru wa kigina ugite ati nimo megucokia bururi barabara-ini ya uthii wa nambere na kukwamura kuma ukombo-ini wa mathire. Riu atongoria manyitiriire ati wona watho uyu wahituka kivaro kio kinene giukorwo ri gutigirira gutire ndururu ona imwe ya muingi ya huthirwo na njira ria itagiriire. Waweru wa Nyambura no haririe riboti ino. Getegete ko rugari wa ndereti hiyo ya watho mweru wa kigina atongoria a mwaho wa Kenya Kwanza manyitirire ati ihinda ni ikinyu ria gutacokia makinya meno camba na ugi wa mathabu kwarahura utonga wa bururi. We must pedal together or we sink together. Mr. Speaker, we have no other choice and we have to be very genuine to our people. Either we do politics, we continue politicking, or we look for a way to get Kenyans out of the deep hole. Tutajinyima, tutajizuia na mikopo, tuanze kujifunza kutafuta hela miongoni mwa Wakenya na kujikomboa katika minyororo ya kukopa kila mwaka. Atongoria a Kenya Kwanza maugite ati ni mahotete kuiguithia abunge makiria ma 50 kuma mwena-ini wa aria nini aria monete bata wa makinya maria megutacukio gucokia bururi barabara-ini ya ukuria na gukire uguo manyitirire ati mena namba njiganu na ikauna cia kuhitukia mendekithia ma watho uyu. Maundu maria turarorereria muno ni maundu ma guteithiriria bururi witu kwarahuka ki economy, na nikio turekira mbeca nyingi githomo-ini na maundu maria mangi ma kuhutia mundu wa Kenya uria wi kuria Kiharu, uria wi kuria Mombasa, uria wi kuria Western o wothe kwarahura economy niguo tukorwo mundu wothe agika kaundu ga gwikia kindu muhuko. Turi he igoti na nigetha tuhote guthondeka bururi witu handu ha kunyua piritoni, handu hari urenda gwikwo surgery tutigwe ruo rimwe tuthie thietahi twikwo surgery tuhone urimwe handu ha guturaga tunyuaga panado na murimu ndurahona. Turamenya mathina maria wanju kwena mu na ithui hustlers na gutiri ndu witu cenjetie na hau no ho turi haria twale tukiaria na hustlers tukimwira ithui turi anogu kuhinyiririo ni andu aria mareciria horo itonga peke yako na kuciria horo wao na nda ciao. Tukauga atiriri tugwetha solution ya bebe na ya mutu ya gwikara kaimana. Kibarua kiria kinene kiri mbere yao thutha wa gutiria mubango wa guthondeka bajeti na watho mweru wa kigina maroiga ni kunyabara no baciriri mahuthiro ma mbeca cia muingi gutigirira ati magoti na maruta ma a Kenya matigukorwo makiurira thi kuhitukira ungumania wanangi no huthiri moru wa mbeca cia muingi. Thirikari lazima yetie mbeca nundu thaino te kwega, lakini turenda egetie mbeca na tukimeva mbeca
bando tugerie as much as possible kuonia mwananchi tutiratumira mbeca icio nae na mbeca icio itiratumika nae na no ngongerera vau mbuge ati INooro TV ndaria kuigua corruption cases wa cionthe thini wa thirikari turahe kigina kia bilioni 22 mwena wa magoti kana judiciary turanyitirira ihonge cia DPP EACC tucinyitirire wega muno niguo nacio ihote kuhurana na andu aria mangianaga mbeca cia bururi. Watho wa kigina niguo koragwo tirĩrĩire bajeti ya bũrũri tondu utaragiria kuria mbeca cikuma na muikarĩri gĩtĩ wa bajeti bunge-inĩ ya bũrũri augĩte atĩ bajeti ya mwaka mwerũ wa thirikari ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa aramithi ĩno marima ma kuria mbeca cia mũingĩ ciũragĩra nĩ marĩkĩtie gũthingwo na mawatho mangĩ maritaritũ ma kũgitĩra ũtonga wa mũingĩ no megũthiĩ na mbere na kũgathĩkwo. Atongoria arĩa maranyita mbaru mendekithia ma watho mwerũ wa kigina manyitirire ati maundu maria makuitwo ni riboti ya kamiti ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Molo Kuria Kimani nĩ mabata harĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri thengia ũrugarĩ ũrĩa matuthũrĩte gatagatĩ-inĩ ka Akenya. Ngĩribotera INooro TV kuma bunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte nĩ agatongoria mũrũrũngano mũnene kũngĩtuĩka mendekithia mawatho wa kĩgĩna mahĩtũkio nĩ ambunge. Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte watho ũyũ ũratindĩkĩrĩrio nĩ atongoria arĩa marenda kwĩguna o ene na matirĩ na muoroto wa gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Macewandi wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja irerorera kuma baraya nditimurano cia ambunge ndereti-inĩ ĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna na ĩrĩritho kũng'ethanĩra na matua ma ambunge kũngĩtuĩka nĩ mekũbĩtũkia mendekithia ma watho ũyũ na marauga matigacoka na thutha ũgwĩtia mũrũrũngano mũnene wa kũregana na matua macio amu nĩ makũritũbĩria Akenya mũtũrĩre. Hii mswada ambayo umeleta ya pesa finance bill iko mbele ya bunge, wameanza kuongea siku ya leo. Hiyo finance bill hiyo ni kuweka msumari ya mwisho katika jeneza ya maiti. Hiyo ukisoma hiyo kila kitu itapigwa ushuru sasa. Raila ogete mubango wa thirikari nĩ gũtinia andũ ma gĩkĩro kĩa thĩ magoti ona matarĩ na ũboti wa kuonagia kũrĩa. Wiki ijayo watapitisha hiyo finance bill, sio? Watapitisha, sivyo? Hiyo itakuwa ni parapanda. Itakuwa ni parapanda. Mwanzo mtakuwa mko tayari? Mtakuwa mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Jamaa alikuwa naonya ati hakuna maandamano imekubaliwa, si bwana Kithure Kindiki. Bwana Kindiki, rudi kwa shule. Soma kamili katiba ya Kenya. Katiba inasema ya kwamba wananchi ndio number 1. Wao ndio wako sovereign. Wako na haki ya kuchagua na kunyakua vile vile uwezo. Mbere-inĩ ĩyo atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja mauma na mũcemanio wao ũrĩa marauga thutha wa kũberegenya marĩa marĩ mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna monete ona watho ũcio warutwo icunjĩ imwe ũrongoreirie kuongerera Akenya kĩgirĩko ona makĩria. In the nutshell, we believe that this country needs and deserves a people's budget. We repeat, we believe in a people's budget. We believe in the rights-based budget. The budget is coming. Kenyans will have the people's budget. Atongoria ya morĩtie ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza matige kũbinyĩrĩria mũingĩ ũrĩa wa mathurire. We are reminding Kenyans this budget will hurt them where it matters most. Food, medicine,
fuel, cost of living, and many more as has been outlined. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩnyitĩrĩire atĩ watho ũyũ ũtirĩ na kĩboto kũrĩ a Kenya na ona ti wendi wao ũbĩtũkio amuti watho ũkũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tugethie na mbere, President William Ruto ni athiĩte na mbere na gũtetera rĩendekithia rĩa watho rĩa kũnganagia kĩgĩna nĩguo andũ makorwo kana thirikari ĩkorwo ĩgĩaka nyũmba. President ekoragia kĩgomano-inĩ kĩa mbere gĩa ũcirĩra ũkũria wa mataũni kĩrĩa kĩhanĩkĩte kũrĩa mwena wa Naivasha, kĩrĩa augĩte nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrehana na mawega matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ nĩ ĩkĩte mogarũrũku mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna na gũkinyanĩria andũ arĩa mandĩkĩtwo kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ 100 kĩa mĩcara nĩguo kũhũra thirikari njeki tabarĩra-inĩ ĩno. I was expecting the engineers of Kenya to support the finance bill. I am surprised you guys are quiet. I have not heard your voice. You are the people who are going to benefit from the housing plan. You are the people who are going to implement our superhighway. You are the people who are going to implement our universal health coverage. You are the people. Now, you guys want me to do the heavy lifting, and you want to sit at the end and reap the benefits. That's not fair. I mean, good people. I think we should be in this together. Kũgena kũmũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ atafanĩtie mũcemanio wa kamĩtĩ ya ndũrĩ ya maminista gũthũrima ũkinyanĩria wa mĩbango ĩtiganĩte ministry-inĩ itiganĩte na gũtigĩrĩra mĩbango ya thirikari nĩ yakinyanĩra. Gachagua ũrĩa ũtongoragia kamĩtĩ ĩno acemanĩtie na maminista Musalia Mudavadi, minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki, minista wa ũrĩmi Mithika Linturi, minista wa kĩgĩna Professor Njuguna Ndung'u, minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Adan Duale na mũnene wa watho Justin Muturi. Agi arĩa mauma mũcemanio ũcio nĩ maminista Ezekiel Machogu, Simon Chelugui, Soipan Tuya, Davis Chirchir na mwandĩki wa ndudu ya maminista Masi Wajau. Othiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma INooro thaa 3. Kenya tukinyete tukoba toikirie icio nĩ imwe cia riboti iria tũracoka nacio. Na tũgĩcokereria Nordin Haji kuhitira tumurugamiriri munene wa ruhonge rwa ugacero. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shiringi 120 hamwe na title deed ukabuku na shiringi 35 hura 0718004455. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ni urenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera
kũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Reu Fervent Properties ni marakuhe mweke wa kwigwatira broti kuria Joska Dofoine o 10 minutes drive kuma Kangundo Road. Broti shino muigana wa 50 by 80 na thogora wa shiringi 350. Oho kwina broti cia Kamuru Ngoto cia muigana wa 40 by 60 ukiendelio na 350. Igirira deposit ya 100 na balance urihe kahora kahora. Muguda wote ni muirige, farafara ni created, maina thitima shi on site, na shio title deed shi ready. Hurathi mukuri 0716 442277. Kano shere no vijishio Ruai Post Office Building, 2nd floor. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua. Ama submarine, sakura imejazwa masuvu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Itura rĩa Ruiru East nĩ itura rĩrakũra na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa bara ya Eastern Bypass ĩratuirwo Ndwo College. Ndũgatigwo na thutha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa metereirwo itura rĩrĩ ta gwakwo gwa Northern City, nayo thirikari nĩrutĩte wĩra mũnene ĩgatũrehera maĩ ma Karimeno. Turagwĩtĩra broti ciretwo Fadhili Gardens iria ciĩ gũkũ Ruiru East. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100, o broti tũkendia 750, na warĩha deposit ya ciringi 100 ũkaheo mĩeri 6 nĩgetha ũrĩkie kũrĩha the balance. Tondũ nĩ tuoĩ atĩ thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe. Nĩguo kũmenya maingĩ tũcerere ofici-inĩ citũ iria ciĩ harĩa Ruiru Bypass, Kamakis, stage ĩtagwo Hideout, kana ũtũhũrĩre thimũ, namba cia thimũ nĩ 0722229493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. Ni first of all, ndienda woyage thimũ cia mubi twĩ nawe. Either mubi kana niĩ. Period. Ũreciria atĩa? Airĩtu no makũiguĩre wĩiru nĩ ũndũ wa kũhikĩra. Niĩ karani Ruthra. Nĩ ndĩrĩ na hinya ũcio, wĩra nĩ wathirire. Korwo nĩ hau gabere rĩ, nĩngĩrahota nginya kũũrĩa icani. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Arũmĩrĩri 16 a mũhunjia wa ũrutani mũgomu Paul Mackenzie arĩa makoretwo mahingĩrĩtwo marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka thutha wa gũthiĩ na mbere na kũgomera irio na maĩ kwa ihinda rĩa hakuhĩ ciumia 2 rĩu. Magakinyio igoti-inĩ rĩa Shanzu, amwe yao maremetwo nginyagia nĩ gwĩtwara igoti rĩkĩrwo no Mackenzie na mũnini wake Mwakalama makoretwo makĩrĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Maya mokĩte rĩrĩ mĩrĩ ĩngĩ 15 yonekanĩte mĩhang'o-inĩ ya ũthikũria wa Tofuri mutito-inĩ wa Shakahola. Magĩcokio igoti-inĩ rĩa Shanzu, arũmĩrĩri aya mũhunjia wa ũrutani mũgomu Paul Mackenzie monekete marĩa hinyĩrĩrĩku ũũ atĩ ona matingĩhota gwĩtwara. Mwena wa thitango wĩrĩte igoti atĩ kwa ihinda rĩa thikũ 10 andũ aya makoretwo maregete kũrĩa kana kũnyua, no Mackenzie na mũnini wake oni mararĩa. Na mambo mengi yatategemea pia ushirikiano wenu ili kurahisisha hii kesi, tuisikize kama inavyokwenda na koti itoe uamuzi. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa igoti, Mackenzie na arũmĩrĩri ake nĩ magĩte na ihũra thutha wa mawakiri ao erĩ arĩa nĩ George Kariuki na Elisha Komora kwĩyeheria makĩgwatia gũthagathagio na kũrutĩrwo mĩkana.
maya magithie na mbere mirenge 15 niyonekanite mihango-ini ya guthikuria tufuri mutu-ini wa Shakahola na kuhingia mirire yothe yonekanite 318 ngiribotera INooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kogina kuo onjoria thoko-ini ya Mutindwa iri muhaka-ini wa matura ma Buruburu na Umoja kaunti-ini ya Nairobi matigitwo na hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa mwaki gututhuka na gucina indo ciao utuku wa gukia muthenya wa gatatu. Onjoria matigitwo kana magicokaniriria mabati cuma na nginya matigari maindo ingi riri gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja augite thirikari ya kaunti ni gwaka weru thoko ino na onjoria maheo mbeca niguo macokererie biashara ciao hari irari. Jabi Wajao no hariri ripoti. Thikũ inya thutha wa mwaki gucina thoko ya Toe itura-ini ria Kibera, mwaki ungi ni ututhukite na gucina thoko ya Mutindwa, magana ma onjoria magitigwo na hathara ya mamilioni ma mbeca. Jimmy Waitherero ni umwe wa aria mahuragira biashara thoko-ini yo ya Mutindwa na arauga atigitwo na hathara ya ciringi milioni 1, akiuga aingi a onjoria maratanya uteithio wa thirikari. Viongozi acio othe maundu maria maria haha moke matu support tondu thaa ici economy iguru muno na ithuĩ andũ a biacara rĩu twĩ mũico. Mary Mukira ni mwendia wa nguo cia ciana na ugite kehia giake kinene ni ati biashara ino niyo irari mwihoko muturire-ini wake. Giwa simu asubuhi nimefika hapa saa 10 nikapata kila kitu yangu yote imechomeka. Nashindwa nianzie wapi, watoto wangu wanakula huku. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni acerete thoko-ini ino aumagaritio ni atongoria angi na kwirira onjoria uteithio wa thirikari ya kaunti wa gwaka thoko yo weru na kimanjika gia ciringi milioni 3 iria ikugayukanio gatagati ka onjoria 600. I will make sure you get support in cash. I will start with 3 million shillings ambayo nitapatia chairman na kupatia mita 3 of the 600, give it of them past 5,000. Materials ya kujenga nitawapatia. Haya? Kama ni chuma, kama ni mabati mzuri, pia hizi zilikuwa zimechapa kiasi. Kwa sababu when they have a fire, it is our failure. It is the congestion that we have in Nairobi. It is the lack of proper markets. Alafu governor, sasa tutawapatia mabati, that is a temporary. Hindi oyo Gavana Sakaja augite uthuthuria ni wambikitwo niguo kihumo kia mwaki ucio kimenyeke, akiuga utwiria kinyi ni uratafarwo tondu ica ikuhe miaki thoko-ini ni yongererekete. Ngozi wa hawa traders tunakashifu kwa ukali kwa wale wanapanga hii mambo, na vile governor amesema DCI ingilie maneno tuone ni watu gani wanafanya hii mambo, kwa sababu hii ni hasara tupu. Kutoka vile maona vimefanyika ni hasara tupu. Hawa traders wataanzia wapi na watatokea tena wapi? Hakuna mtu anawasongesha kutoka pale mko. Kama kuna mtu ako na mpango aende kwingine. Watu wetu hapo. Mubunge wa gicigo kiu Laban oretie thirikari ya county yongerere ngari cia kuhoria miaki thutha wa onjoria kuga ati ngari ya kuhoria mwaki irakinyire icereirwo. Riu onjoria thoko-ini ya Mutindwa mwena wa Buruburu matigitwo ona matigari tu ma mabati na cuma iria irakete nduka ciao marenda mwihoko na kirigiriro ati thirikari ya county ni kumateithiriria nigeta mahota gugathukuma ringi. Ngiribotera INooro TV kuma guku Nairobi, njitagwo Jabi Wajao. Kugina kuria rani mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji ni oire mihito ya ofici na kuhitithio ni president muthenya umwe thutha wa bunge ya bururi kumuhitukia ayuki utongoria wa ruhonge rwa ugaceru guku bururi-ini. Haji ekwerera wira ucio kuma kuri Major General Philip Kimeru uria ukinyete ihinda ria guthie retire. Akiari hindi igongona riu president Ruto ni agathiririe Haji akiuga ari na mwihoko munene nake wira-ini uria ehokeirwo amwari na umenyeru munene thutha wa gutungata honge-ini itiganite cia thirikari. I, Nurdin Mohammed Haji, do hereby swear by the Almighty God that I shall be faithful and bear true allegiance to the Constitution and Republic of Kenya, that I will at all times and to the best of my ability obey, protect, preserve, and defend the Constitution of the Republic of Kenya and all other laws of the Republic, that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of the Republic of Kenya. So help me God.
I have full confidence that with the experience that you have gathered over the years, having worked in the intelligence service for many years and having served in other senior government positions, including that of the DPP, I am confident that you have assembled the requisite knowledge, understanding, and experience to be able to discharge your responsibility. Natugishokereria Shukuru wa Molo Academy gushagarara beteka-ini cia kiurata magithaka na shukuru wa Kambala. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shirigi 120 hamwe na title deed ukabuku na shirigi 35 hura 0718004455. Top Care Lands Kenya Muriega ni Peter Gichuki chairman Top Care Lands ene oye gotire besa nini fata no uria ungicibangira ukago ku Top Care na kiwe nakio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda ririkana undu uria tukao twikiriire muno goku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia theinie tugagutemera wega twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000 tucerera Roiro Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ate ni muci waku mwehokeku wa uigithia Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title nayo kabuni ire togoreti hari uheani wa title deed nayo Golden Dreams Land and Properties Limited ni maragwitira Malindi Precious Gardens project ire deka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt thogora wa brotici ni shirigi 120 oho mena Matu Ayana Gardens dagika 15 kuma Matu Town ne brotici ya 50 by 100 na thogora ni shirigi 260 cash na shirigi 280 na installment mathogora maya ni hamwe na title deed ohoro makiria hura thimu 0718004455 kana utuchere Ruiru Town BD House 3rd floor Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Eastlink Properties turakurehera broti prime share 50 by 100 mwena wa Ithaga Murang'a County na thogora mufashirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwegwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika ani kundi kwina mathukuru mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya tusherere wa fishito Spar Mall 3rd floor Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo kubook site visit hura thimu namba 0745 430 kana 0748 332 332 jokere rege 0745 430 kana 0748 332 332.
Twacokereria na riboti ciĩgiĩ mathako. Meharĩria ma mbĩtĩka cia mũbira cia mathukuru mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a mwena wa Molo, kũrĩa mbĩtĩka cia kĩũrata cia arutwo a junior secondary mekũharĩirio ũmũthĩ thukuru-inĩ wa Molo. Cukuru ũcio wa Molo, arutwo a thukuru wa Molo mang'ethanĩire na aruna ao a cukuru wa Kambala, kũrĩa maumire draw ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Timu ya Nyarari ya Molo Academy yandĩkithirie ũhotani wa bao 3 gwa kĩbũgũ magĩthaka na ng'etheri ao a Kambala. Arutani a thukuru ici cierĩ matũgeretie mathako maya makiuga marĩ na ngũrani nene makĩringithanio na ũrĩa mathakagwo gũtanagĩa na thukuru cia secondary cia junior secondary, kũrĩa rĩu arutwo marĩ na ũtaũku wa ũrĩa mathako magĩrĩirwo gũtabanio. Matanya maria twina mo muno thiini wa shughuli ici cio muthi ni gukuria iheo mwanya mwanya haswa kuri ciana citu iria tuwitie na iheo ngurani thiini wa mathako. Matanya ni tugwika wega mathako makiambiriria, ona to sub county turatanya tugwika wega sub county level, twike wega at county level, na hata ona twathie regional no turatanya ni tugwika wega na tuhote ona gukinya national. Kũngĩna kuo kamĩtĩ ya mathako ma Olympics gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thakanĩtie kĩgomano gĩa gũthomithia athaki atumia a rĩu na a tene maũndũ megiĩ gwĩkũria, kũigithia na gũthara mawĩra matiganĩte ta ma kochi thutha wa gũtiga wĩra. Kĩgomano gĩkĩ kiuma kĩa mũgwanja kĩa mũthemba ũyũ kũharĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno na gĩkũrehete hamwe athaki atumia arĩa manarirũkia bendera ya bũrũri mathako-inĩ ma kĩmabũrũri na nĩ mahetwo mweke wa kũmenya ũrĩa mangĩkũria makĩria rĩrĩa marĩ mathako-inĩ maya. Athaki aya makĩaria maugĩte nĩ magunĩkĩte mũno na gĩthomo kĩu, kuona maingĩ ma maũndũ marĩa mathomete matiramenyaga. Because not only does it deal on performance, but it's a holistic approach looking at a female athlete as a whole. This helps us to nurture the young players who are coming up and also who are trying to transit from sports to maybe being coaches, referee after sports. You can be able to know how to handle your transition from your active athlete life to the other life you have. Kũngĩna kuo rũciũ rwa timu ya bũrũri ya Harambee Stars rwĩhocetio thĩinĩ wa iheo cia mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na taranda icagi-inĩ na harĩ bata wa kũmonereria njĩra ĩrĩa njega ya gũthaka mũbira rĩrĩa marĩ anini. Ũũ nĩ kũringana na kochi wa kĩrabu gĩa Scotlanders FC Sylvester Mutua kuma kaunti ya Machakos, ũrĩa nĩ ũmwe wa manyabara arĩa mateithĩkĩte na mũtaratara wa mathomo ma ũnyabara ma CAF B marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ FKF. Mutua augĩte harĩ bata gwĩkĩrĩra ũkũria wa taranda nĩguo kũhota gũkũrana athaki na kũmahe hinya wa gũthaka ikĩro-inĩ nene cia mũbira bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa bũrũri. Wako na backup mingi, wako na watu wengi wa kuwasaidia, itakuwa ni rahisi sana. Hawa watoto venye wana grow, watagrow wakipenda ball na tutengeneze culture yetu kama wa Kenya. Tuache kuonekana Kenya ni watu wa mbio sana. Hata ball Kenya kuna watu wengi wana talanta, lakini hiyo talent tukigrow kutoka chini in the next 5 to 10 years niko sure tunaweza tengeneza timu nzuri ya national team inaenda mbali. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa Ndurumeni tũrĩ na chairman wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Ndĩndĩ Nyoro. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora nĩ ciringi 150